Kiriria na mukristiano mwega rocine ro muthi ndakugeithia na ngethi cia wendo wa mwathani tubere ni ture ngai ni wega ni atumenyereire wi moyo wi mugima ni ukoretwo ngai akumenyereire mahinda macio mothe kuma mahinda maria kwagiire mathina maya mwaka wa 2020 ni ukoretwo na moritu no mbere ni ture ngai ni wega ni tondu turi moyo turi agima ni atuhete thayu na agatuikaria rocine ro muthi twina undu tungirahira ngai gukomana gukira ni kiama kwina andu me mathibitari kwina andu makuete kwina angi maracakaya no ithuĩ niĩ nawe ngai nĩ atũmenyereire nĩkĩo rũciinĩ rwa ũmũthĩ ngwenda tũgane kiugo kĩa ngai nĩ tondũ tũragwo maũndũ mothe nĩ magathira no kiugo kĩa ngai gĩgũtũũra tene na tene maũndũ no macenjie no kiugo kĩa ngai gĩtirĩ hingo gĩgacenjia ngai ugaga nĩwe Alpha na Omega kĩambĩrĩria na gĩtagatĩ na kĩrĩkĩrĩro egũtũre ngai nĩkĩo twĩna gĩtũmi kĩiganu o wokĩra rũciinĩ ũkera ngai nĩ wega o wokĩra ũkera ngai nĩ wega wĩ muoyo wĩ mũgima na ngai nĩ akũmenyereire nĩ ngwenda tũgayane kiugo kĩa ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu James chapter 2 kuma verse 14 Jakubu igere kuma mũhari wa 14 Jakubu igere James chapter 2 verse 14 ĩrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio na ciĩko njega 14 ĩrauga atĩrĩrĩ ariũ a baba gũkĩrĩ na uumithio ũrĩkũ mũndũ angiuga atĩ arĩ na wĩtĩkio no ndarĩ na ciĩko njega ĩ wĩtĩkio ũcio wakĩhota kũmũhonokia mũrũ wa ithe witũ kana mwarĩ wa ithe witũ angĩkorwo arĩ njega na agĩte irio cia kũrĩa o mũthenya o mũthenya-rĩ na ũmwe wanyu amere atĩrĩ thiĩ na ũhoro ũgote mwaki na mũkarĩe mũhũne na ndamũhe irio na ndamũhe indo iria mabatairio nĩcio cia mwĩrĩ gwĩka ũguo-rĩ kwĩna uumithio ũrĩkũ ũguo no taguo wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko njega nĩ mũkuũ guo mwene 17 ĩkauga ũguo noguo wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko njega nĩ mũkuũ guo mwene mũthikĩrĩria ciugo icio cia ngai irenda gũtũmĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio na ciĩko akristiano aingĩ nĩ mahonokire nĩ mendete ngai nĩ maumbũraga jesu nĩ mwathani matitĩraga kanitha no nĩ kũrĩ kiugo kĩrenda gũtwarĩria ũmũthĩ wĩtĩkio na ciĩko njega maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ ariũ a baba gũkĩrĩ na uumithio ũrĩkũ mũndũ angiuga atĩ ndĩ na wĩtĩkio na ndarĩ na ciĩko njega kiugo gĩatwĩra ũngĩkorwo nĩ mũndũ mũhũtu kana mũndũ enjega kana mũndũ atarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa handũ mũgeirie ũcoke ũmwĩre thiĩ na ũhoro thiĩ ũgote mwaki thiĩ ngai nĩ egũgũteithia ũhũne na ndũrĩ kĩndũ wa mũnengera kiugo kĩrauga atĩ ũndũ ũcio no wĩra wa tũhũ nĩ tondũ maandĩko marauga ĩwĩtĩkio ũcio wakĩhota kũmũhonokia mũrũ wa ithe witũ kana mwarĩ wa ithe witũ angĩkorwo arĩ njega na agĩte irio cia kũrĩa o mũthenya o mũthenya-rĩ na ũmwe wanyu amere atĩrĩ thiĩ na ũhoro mũgote mwaki na mũkarĩe mũhũne na ndamũhe indo iria mabatairio nĩcio cia mwĩrĩ gwĩka ũguo-rĩ gũkĩrĩ na uumithio ũrĩkũ ũguo no taguo wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko njega nĩ mũkuũ guo mwene kiugo kĩrenda gũtwarĩria wĩtĩkio ũrathiania na ciĩko andũ aingĩ nĩ maugaga nĩ ahonoku mena wĩtĩkio nĩ mendete ngai no ciĩko ciao igakorwo itiratwarana na wĩtĩkio ũrĩa metĩkĩtie tũrerwo ũngiuga wĩna wĩtĩkio na ndũrĩ na ciĩko njega-rĩ no wĩra wa tũhũ ũndũ ũcio tingĩgũtũhonokia mahinda ma kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara wĩtĩkio ciĩko nĩ ihunjagia gũkĩra kanua rĩrĩa wakorwo nĩ mũndũ mũhũtu ũkamũhe irio wakorwo nĩ mũndũ mũrũaru ũkamũteithĩrĩria wakorwo nĩ mũndũ enjega ũkamũhumba nguo tũraruta ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio na ciĩko ciĩko nĩ ihunjagia gũkĩra kanua no ugage wĩ mũhonoki no ciĩko iria wĩkaga mĩario ĩrĩa waragia maũndũ marĩa ũreka matiraringana na ũhonokio thĩinĩ wa mathayo jesu akĩũria arutwo ake andũ manduaga ũ amwe makiuga magwĩtaga Elija angĩ magwĩtaga mũnabii akĩmoria na inyuĩ mugaga ndĩũ petero akiuga nĩ tũĩ wee nĩwe mũrũ wa ngai nawe kiugo kĩnini itũũra rĩrĩa rĩrĩ andũ magũtuaga ũ kũrĩ andũ makuonaga makauga ũrĩa nĩ mũndũ wa mũcene ũrĩa nĩ mũndũ wa kũhũrithania ũrĩa nĩ mũndũ atarĩhaga mathirĩ ũrĩa nĩ mũndũ endete bitina na macira nĩ tondũ ugaga nĩ mũhonoku no ciĩko iria ekaga itiragocithia ngai nĩkĩo tũrerwo wĩtĩkio-rĩ ũngiuga wĩna wĩtĩkio na ndũrĩ ciĩko njega no wĩra wa tũhũ wendani
tutari wetikio na tutari wendo wendo ni guona na jesiko njega wendo ni uhuba na gira wendo ni usaya na gira wendo tusamba na gia wendo ndore mwegatho wendo tuhuranaga riria twagia wendo tuona na jesiko njega wona mundu ena thina ukamutaithia wona mundu murwaru ukamunyitirira wona mundu ehatikaine tigo thikomusabia kana kumwaria ukamunyitirira na mahoya Tureda kodiyo ni maho, tode maho no kire mono, no shiko idio mareka, itiratora na kigo kia gai. Mohariwa itinye kuga terere, ede hihi, moto no kuga tere, were, wena wete kio, naniere, dena siko jega, reure, takenyo ni siko siaku, takenyo ni wete kio aku, hatare siko jega, naniere, Nego koni ya wete kiu wakua, ni urejeka ga, siye kojega. Kiu ni kiu ni ya kilori, ate hii moto na uge, niye dena wete kiu. Na kiu ya kauge, niye na niye dena siye kojega. Akamura, takenyo niye wete kiu waku, hatare siye kojega. Na niye koni ya siye kojega, ilia jekaga. Zeino ama weko, tuwana iguwa tumeta kwa Esekia. Esekia maida maria tumeilo Isaia. Akira wega ile nyoba ya kunyogo kuwa. Akeho karodhi ingo ine, akira mwadhani. Lirikana ure doide thiaga, no metitira siyaku. Lirikana oka utokega, daneka. Maoto masyo mega, magetoma gaya toma Isaia. Dio mwere ni damu ongerera, miaka ikomine ya tano. Tuwana iku haruwa mwoto weta kwa Dorokas. Siyeko ili ya keta jega, maida mare aku ire nake huroka. Kiko kiaka ikira uga aterere, ato magetigwe Petro, make mwera Petro. Murata wito Dorokas ta vida, ni akuete. Make mwara motumi yoyo ne warato taidagia. Agato tumagira maburana. Petro agitonya nyomba. Akigodo kake mweta tavida. Niondo wama wekomara wekagare okera. Tavida agi okera. Tuwana igu haruwa mwadu weta kwa korinorio. Korinorio maidama mwe aho yaga. Akiumero ne mwara ikawa gai. Akero korinorio. Gota ige koreoto ili otaida nagia. Mahoya mare okoreto okehoya. No tuga niore otuga na gana guo. Ono headu wakue ido, nego kinye kinye te igoro kwe gai, iga tomori di karone gai. Maoto mara modu rio suya tango korino rio ekaga, siye kojega, iga tomori di karone gai. Mode nyo mwa di kohoya, mora ika kero gama pere yake, ake mwara korino rio, kohoya go aku, gotuga na go aku, o headu yore otora go heana gawa ido, nego kinye kinye reye gai, iga toma ori di karone gai, gai ake mori di kana, tuwana igo haro amo tuwa tango mori de kai, Mudanyo rea dugude ilo korago, nedo yake Haman. Nake mudamaki, gai age tuma mudamaki, age toro. Aki ugata nende hero, mabukuma ake nilikano. Narela mabukuma are hiro, ake guolia, gokio neka mori dekai, newe wa hido liria hido. Lerea mudamaki asine ilo maoto moru, ake hido liria hido. Na maoto masio maekiro mega, mage tuma mori dekai, ade koi bukure ake nilikano. Mudanyo siodo yake Haman. Ya mosiri ya kweka komora jivya, gai yake garolania. Mwadama kia kiolia modo yore, ahiro geteo kireko, nekiro maoto mareko. Biblia raturate, maoto masyo mwadha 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 kai ya kitamega, maki mohonokia, mwadha nya wagekuo. Tureka kwa lioro wa siyeko jega, na ugewe mohonoki, na dole siyeko jega. Niodhiaga kanitha, dole siyeko jega. Wete kio tale siyeko, nemo kuo. Kamu harikana itini karauga terere, were, Newete keti ate gaino omwe, ogwe wete keti no wega, onada imono nasune sikete keti ye, iga keideina. Norere, we moto oyo otare kiene, wete kira, komenya ate wete kio, hatare nasiko jega, nemo datu. Gide Ibrahimu ida wito, datu ilo modigu, niondo wa siko jega, tondo wa ole arutire gai morio Isaka, igo gona ini. Do kuona ate wete kio wadurutira wera hamo na siko jega. Na guwa wete kio ake ogetua moiganeru kona niondo wa siko jega. Na momadeko make higio mara moigeta o na ke Ibrahimu ni ahokete gai. Na guwa odo osio agetua rotare odhingu ena guo na ke agetua murata wa gai. Nio kuona ate mwoto atu waga modhingu niondo wa weka siko jega. Nota guo No, ni mokuona ate, mwoto watu waga mudhigu, ni otu wago weka siko jega. Na todo wa wete kio wiki, onakera habu, moka ole wa marayare, gide datu ilo mudhigu, aoto omwe, ni otu wa siko ilia ekile.
tondu wa uria agwatire arekio aria ogeni agicoka akimageria njira ingi ni undu ri o ta uria mwiri utari roho wi mukuo no taguo witikio utari na ciiko njega wi mukuo ngai arathime ciugo ciake kiugo kingi kiratwira uhoro wa Iburahimu atiriririo ni ngai ukira wa Isaka muru waku wa mumwe ukarutira igongona Iburahimu ni atikitie ngai na witikio utari wa kwiyugithia ati ngai amwira ni ngwenda o mwana ucio wa mumwe ndari na mwana ungi akimwira kana kau ukoe ukarutira igongona Iburahimu ni atikitie ngai na ari na ciiko njega agiukira akioya Isaka agithi kurutira ngai igongona hau kianda twara ati witikio ucio na ciiko igituma Iburahimu atua mundu muthingu ni andu aingi metikitie ngai no ni andu matari na wega wa ngai ciiko iria thekaga ona ungikora mundu ena thina ndungimuteithia uramwira rathimo ngai ni egukuririkana rathimo ngai ni egukuhonia mandiko matura ungiona mundu muhutu mundu wi njagari undu ukamwira athiagote mwaki ahune umuhe irio ni tondu witikio utari ciiko ni mukuo hau muico twerwo atiriri muhari wa 25 ona akerahabu muka uria wa maraya ri githi ndatuire muthingu ni undu umwe ni undu wa ciiko iria ekire tondu wa uria agwatire arekio aria ugeni agicoka akimageria njira ingi ni undu ri o ta uria mwiri utari roho wi mukuo no taguo witikio utari na ciiko njega wi mukuo uhoro wa rahabu ari mutumia mumaraya na mahinda maria Joshua atumirie andu magathigane bururi wa Kanani itura riu riari na andu mari aganu muno na mahinda macio Joshua anakiariria matuire maguthi kuingira mundu uria wetagwo Rahabu mandiko maratwira akioya anake acio akimahitha na riria andu mokire nigetha mamanyite mamorage Rahabu akimahitha agicoka akimonia gacira makiura mutumia ucio e mumaraya makigia kiriko ati tareke turikanire twoke kunina itura riri tutiga kunina makioya rurigi rutune makioherera dirica-ini makigia na kirikaniro ati nyumba ino twoka twakora rurigi rutune tutiga kunina Rahabu agithia akigira andu ao na famili ciao makihingira nyumba na mwandu aria matumitwo magathigane bibilia iratwira ati magithie makigia kirikaniro hena mutumia watutaithia hena mutumia watuhonokia na ni twekira rurigi rutune dirica-ini yake nyumba dirica-ini na twathi twakora rurigi rou mutikamuhure thiini wa itura riu riothe Rahabu mumaraya akihonoka akihonokia andu ao ni undu wa ciiko njega kuri a kristiano makiritwo nginya ni andu matari ahonoku ukona mundu ti muhonoku no ena ciiko njega ni mundu ena ngoro njega mundu atari wiru mundu atari rumena no a kristiano aingi manyitirwo ni wiru urera mundu barikiwa no ndungimuteithia riria mundu ena thina niria uramukenerera riria mucii wa mundu urathira niria urakena biathara ya mundu ikihara niria urakena ucio ni witikio muthatu tondu twero o ta uria mwiri utari roho wi mukuo noguo witikio utari na ciiko njega wi mukuo ni wega wi uragi endie mwathani ni kaundu kariku kega kengituma ndirikano ni ngai mahinda ma ni miari itatu ithirite ya coronavirus kwi na andu ahutu kwi na famili na mathina kwi na ciana street children moruraga barabara-ini ni woete ikinya ona rimwe kanyamu karia wi nako kanini ni uri waciana mundu kwi na mundu murwaru kwi na andu me mathibitari kwi na atumia ndigwa ciana cia ndigwa kuri ciana itari aciari ni kuri ciiko njega wikite mahinda ma kwi na coronavirus reke tutige gutuika andu selfish andu ma kwienda tuge na ciiko njega twerwo witikio utari ciiko ni mukuo Rahabu mutumia mumaraya akiririkanwo ni undu wa ciiko njega Iburahimu akigerio ni ngai oya mũrũ waku wa mũmwe ũkaruta igongona ũmũthĩ wĩ na indo nyingĩ ũhetwo nĩ ngai wĩ na gĩa kũrĩa wĩ na mbembe na mũtu nyũmba wĩ na mbeca kwĩ na andũ me na mathĩna nĩ ũrĩ wakira mũthenya mũkauga ũmũthĩ nĩ ngũrũgama na mũndũ ũmũthĩ nĩ ngũteithia mũtumia wa ndigwa ũmũthĩ nĩ ngũcapoti wĩra wa ngai ũmũthĩ nĩ ngũthiĩ kũng'etia andũ arĩa me mathibitarĩ andũ arĩa makuĩrĩirwo andũ arĩa me na maithori wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko njega nĩ mũkuo ona ngiuga wĩ mũhonoku ona thiome thiomi cia raika ũtarĩ na wendo ũtarĩ na ciĩko njega wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ mũkuo mũtiũmenyekaga na maciaro ũkamenya ũyũ nĩ mũkorobia ũyũ nĩ mwembe naguo ciĩko njega nĩcio cionanagia ũrĩa mũndũ ahana no ugage wĩ mũhonoku
no ciiko ciaku itiratwarana na ũhonokio harĩa mbere kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ ĩwĩtĩkio ũcio rĩ wahota gũkũhonokia hatarĩ ciĩko njega ũngĩkorwo nĩ mũndũ mũhũtu mũndũ wĩ njega ũthiĩ ũmwĩre thiĩ ũgote mwaki na ndũnamũhe irio ndũnamũteithia ũramwĩra Ngai nĩ egũkũririkana tũrerwo wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ mũkuo nĩ andũ aingĩ mũno mena mathĩna bamĩrĩ cianyu ina mathĩna wĩna brother na sisters mena mathĩna wĩna mũciari agĩcagi ndũrĩ wecirio na reke ndĩmũtũmĩre ciringi ikũmi reke ndĩmũtũmĩre cukari nĩ ihinda ritũ rĩa kũmenya ona ũngiuga wĩ mũhonoku hatarĩ ciĩko njega ũhonoki ũtarĩ ciĩko nĩ mũkuo nĩguo maandĩko matwĩra mũhari wa 17 ũguo noguo wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko njega wĩ mũkuo mũhari wa 26 ũkauga nĩ ũndũ rĩ o ta ũrĩa mwĩrĩ ũtarĩ roho wĩ mũkuo no taguo wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko njega wĩ mũkuo akristiano rekei twĩtĩkie na tũhonoke na tũgĩe na ciĩko njega ũgĩe na ngumo njega kũrĩ andũ arĩa makũrigicĩirie andũ a itũũra rĩanyu kũrĩa ũrutagĩra biacara ũgĩe na ngumo njega kũrĩa ũthiaga kanitha ũgĩe na ngumo njega andũ arĩa makũrigicĩirie family members ũgĩe na ngumo njega nĩ tondũ wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ mũkuo kwĩna andũ aingĩ mũno mena mathĩna ũrĩ woye ikinya rĩa gũteithĩrĩria mũndũ wĩna thĩna wee no gũtuĩka mũndũ selfish kwĩna andũ mena mathĩna nĩ wega tũciĩ kĩrĩa wĩnakĩo kĩnini ũciĩ na mũndũ ũcio wĩna thĩna ũciĩ na andũ arĩa mehatĩka-inĩ ũciĩ na maũndũ marĩa mothe makũrigicĩirie nĩ tondũ twahonokire no tũhana andũ akarĩ andũ matarĩ a gũtambũrũkia guoko andũ matarĩ a kũhumbanĩra andũ matarĩ a gũcayanĩra andũ a matarĩ magũcapotana rekei tũgĩe na ciĩko njega wona mũndũ ũrĩa ũngĩ ena thĩna ndũgathiĩ kũmũcambia mũnyitĩrĩre wona mwĩ biacara ya mũndũ ĩkĩgwa mũcapoti tiga gũthiĩ kũmũcambia tiga kũmwaria tiga kũmũmenereria wona mũciĩ wa mũndũ na thĩna tiga gũthiĩ kũmwanĩka wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ mũkuo rekei twĩtĩkie na tũgĩe na ciĩko njega ciĩko nĩcio cionanagia mũndũ nĩ mũhonoki mũndũ nĩ mũkũrĩ na mũndũ nĩ mwĩtigĩri Ngai o ta ũrĩa mwĩrĩ ũtarĩ roho wĩ mũkuo no taguo wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko njega wĩ mũkuo nĩ wega twĩna aciari tũthiĩ tũmang'etie twĩna relatives mena mathĩna wona ciringi ikũmi wona ciringi igaina igana ũgacia na mũndũ ũrĩa na thĩna wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ mũkuo twĩna huduma iria tũtungataga twĩna ministry nĩ wega tũsapoti ministry cia wĩra wa Ngai maũndũ macio manini no matũme Ngai agakũririkana korinorio akĩririkano nĩ Ngai akĩrwo korinorio kũhoya gwaku gũtugana gwaku no hĩandi ũrĩa ũtũragwo ũheanaga indo naguo nĩ gũkinya ikinyĩte igũrũ igatũma ũririkano nĩ Ngai ũmũthĩ wĩna ciĩko njega ũrĩ weka kaũndũ nĩ kaũndũ karĩkũ kau kangĩtũma ũririkano nĩ Ngai gwĩka wega kũrutaga mũndũ hatĩka-inĩ gwĩka wega kũhonokagia mũndũ thĩna-inĩ ciĩko cia gwĩka wega igũtũma Rahabu ahonokie nyũmba yao rĩrĩa mokaga kũnino Rahabu mũmaraya akĩandĩkwo bibilia-inĩ nĩ ũndũ wa ciĩko njega andũ mokaga kũragwo akĩmahitha akĩmera ũrĩra njĩra ĩno nĩgetha mũtikoragwo ĩka ciĩko njega kuma ũmũthĩ wambĩrĩrie kũgĩa na maciaro na ciĩko njega weka wega nĩ wewe ĩka na kĩrĩa wahanda no ũkagetha tũtigatuĩke andũ akarĩ Ngai akũhe kĩrathimo ndũngĩenda kũrathima mũndũ ũrĩa ũngĩ no nginya ũrathimane nĩgetha nawe ũrathimwo guoko kũrĩa kũheanaga nĩ kũrathimagwo gũkĩra guoko kũrĩa kwamũkagĩra rekei tũtuĩke andũ atana andũ mena wendo andũ mena ciĩko njega andũ maracayanĩra maũndũ macio mega mũthenya wa ũru nĩ magakũhonokia korinorio akĩririkano nĩ Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ mega moridekai akĩririkano nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ciĩko njega rahabu mũmaraya akĩririkano nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ciĩko njega mũndũ egwĩtwo hezekia akĩrwo wĩgaĩre nyũmba yaku nĩ ũgũkua akĩra mwathani taririkana kaũndũ kega ndaneka no ũrĩa ndũire thiaga nũmĩti njĩra ciaku Ngai akĩricoko akĩmongera mĩaka 15 wĩcokere mũthenya ũmũthĩ nĩ kaũndũ karĩkũ kega kuma korona yokire ũngĩrũgamia mbere ya Ngai mũthenya mũna ndarũgamire na mũtumia wa ndigwa mũthenya mũna nĩ ndateithirie mũndũ mũrwaru mũthenya mũna nĩ ndarũgamire na ndungata cia Ngai mũthenya mũna kũrĩ andũ marĩ hatĩka-inĩ kũrĩ andũ marĩ na kĩrĩro kũrĩ andũ marĩ na maomboreci ngĩthiĩ gũcakaya nao nĩ kaũndũ karĩkũ kega ũngĩririkania Ngai ũtũme Ngai agarũre itu rĩake uma wa gũthira Ngai agũcokie muoyo ũgwathĩrĩirio kũnino ta Moridekai Ngai arore kaũndũ kega waneka kaũndũ kega wanerutĩra
kaundu kega wana rugama nako nyumba ini ya ngai gatomi oririkano ne ngai ne ida ritu ria kugena witikio na kugena ciiko njega ohoto ria mwiri utari roho wi muku noguo witikio utari ciiko wi muku andu meraga ngai akurathime ngai akuririkane ngai arogwika wega ngai akuonekanire witikio utari ciiko ni muku wakorwo ni mundu muhotu tiga kumwira ngai akurathime muhe irio muhe gia kuria muhe gia kunywa wakorwo ni mundu murwaru tiga kumwira ni ngukuririkana musapoti na dawa athia gure dawa na ngai nĩ egũkũririkana wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ mũkuũ nĩ ihinda rĩaku ĩcokerĩ kuma korona yokire nĩ kũrĩ kaũndũ ngĩra ngai kengĩtũma ũririkano nĩ ngai wanarũgama na mũndũ ena thĩna wanarũgama na ndungata cia ngai wanarũgama na nyũmba ya ngai nĩ ũrũgamĩte na mũciari nĩ ũririkanĩte mũtumia wa ndigwa rekei tũtuĩke tũtige gũtuĩka andũ makugaga Bwana acibiwe wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ mũkuũ mahinda maku ena thĩna nĩrĩo twagĩrĩire kuonania wendo kũrĩ bamĩrĩ citũ nĩrĩo twagĩrĩire kuonania wendo kũrĩ relatives nĩrĩo twagĩrĩire kuonania wendo kũrĩ andũ arĩa mehatĩka-inĩ tũthiĩ tũmanyitĩrĩre tũmasapoti wee wĩna kĩndũ gwaku nyũmba geria gũtirĩra mwana ũcio wa ndigwa twĩna ciana cũkũra ciũrũraga kũrĩa taũni geria mũthenya ũmwe ũbũrĩre cũkũra mũgatĩ kaũndũ kau kega gagatũma ũririkano nĩ ngai weka wega nĩ we weĩka na kĩrĩa ũhandaga nĩkĩo kagetha ndĩrenda gũkũmĩrĩria tũtuĩke akristiano tũgĩ na wĩtĩkio na tũgĩ na ciĩko njega handa itunda rĩa mawĩko nĩ tondũ itunda rĩa gwĩka wega rĩtiũragĩra mũthenya ũmwe nĩ ũkarĩra itunda rĩu mũteithia wa mũthĩni nĩ ngai agwatagia ngwatio rĩrĩa ũgakorwo na thĩna ngai no akarahũra andũ makũrũgama nawe ngai nĩ akarahũra andũ magũkũnyitĩrĩra ngai nĩ akarahũra andũ magũgũcirĩrĩra rũgama na ngai handa itunda rĩega gĩa na ciĩko njega gĩa na matunda mega ũkaririkanwo nĩ ngai mũthenya wa ũru kei tũhoe kwĩna andũ mena mathĩna tũmaririkane kwĩna andũ matarĩ gĩa kũrĩa tũmaririkane kwĩna andũ mena mbiro thibitarĩ iria mete kũmarĩhĩka tũmaririkane kwĩna andũ mena macakaya makuĩrĩirwo tũmaririkane kwĩna andũ matharĩirio nyũmba tũmaririkane ũkĩhoya hoyagĩra andũ arĩa mena mathĩna nake ngai atũririkane kei tũhoe nĩ wega jehova ngai mũthamaki wa moyo nĩ twagũtĩa nĩ tondũ wa ciugo ciaku nĩ tondũ ciugo ciaku nĩ ciama nĩ cia gũtũũra na ciugo ciaku imuoyo kũrĩ na andũ marahĩtũkĩra maũndũ maritũ kwĩna andũ makuĩrĩirwo kwĩna ciana itũũraga barabara-inĩ mataũni-inĩ ciũrũraga kwĩna atumia ndigwa matigirwo nĩ athuri ao kwĩna athuri a ndigwa matigirwo nĩ atumia ao kwĩna ciana ciatigirwo nĩ aciari matarĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua matarĩ mwĩhoko kwĩna andũ me mathibitarĩ angĩ maremereirwo nĩ ũndũ wa kũrĩha mbiru jehova ngai nĩ twatũma ihoya kũrĩ arĩa othe mena mathĩna kũrĩ arĩa othe makinyĩte mũico arĩa matarĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua arĩa marahĩtũkĩra maũndũ maritũ arĩa makuĩrĩirwo magatigwo nĩ andũ ao jehova ngai ũromaririkana nĩ twakũhoya tũhana ta kristiano tũteithie kũgĩa na wĩtĩkio na gwĩka ciĩko njega nĩgetha tũgũciarĩre maciaro rathima ciugo ciaku mũndũ wothe kũigua kiugo gĩkĩ kĩmũgarũre kĩmũcenjie oa ikinya rĩa gũciara maciaro nĩgetha ũmũrathimage ngai nĩ twahoya nĩ bũrũri wa kenya mahinda makwĩna moritũ ma coronavirus jehova ngai ũrĩa ngai na ũrĩa ũgĩteithia mũthamaki nĩ tũrahoya na tũgetĩkia gũtirĩ ũndũ wĩkĩambĩrĩria ũtarĩ mũico moritũ marĩa makoretwo bũrũri-inĩ nĩ twakũhoya hinya waku onekane thirikari itũ atongoria itũ ministry ya herald baba nĩ tũramahoera ũmahotithie ngai wa matu-inĩ nĩ tũĩ ũtarĩ ho gũtirĩ ũndũ ũkĩhotekeka mwathani twahũra bũrũri wa kenya twaũkama na thakame ya jesu kristo kaũntĩ ciothe 47 mĩhaka-inĩ yothe ya bũrũri twatũma araika makũrangĩra na kũgitĩra mũthamaki ndahũra mũthikĩrĩria mũririkane ũmũrathime tũhotithie gwĩka wega na gũciara maciaro mega na kũhanda matunda mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai thĩ ngai mũriũ ngai roho mũtheru twahoya twetĩkia na twacokia ngatho amen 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 ngai wa moya mũrathime thiĩ na mbere na gwĩka wega na ndũkananoge nĩ gwĩka wega weka wega nĩwe weĩka na kĩrĩa ũhandaga no ũkagetha mũthenya ũrĩa ũgakorwo na thĩna ngai no akarahũra andũ magũkũnyitĩrĩra makũrũgama nawe na magũgũcapoti wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ mũkuũ ngai amũrathime shalom shalom shalom.